Gatho ni cia mwanya muno mwiroreri wa Kameme TV ni tondu wa gwicagurira session ino ikorwo igigutungatira na ni makuma riria twaruguririe mitambo ino muthenya wa Jumatatu thinashara twako tuonete unyitaniri wanyu na njira ya magegania muno hihi uri mwena wa Kiambu County, Murang'a County, Nyeri County, Nyandarua na kuria guothe ruthiomi rwitu rukoretwo rugigukinyira uhana atia hihi nanga kikonge menya ati ni turanyitwo ya thi cia nanja mutamburuko-ini wa www.kamemetv.co.ke ni njitagwo Muthoni wa Gacuri na twi haha thiini wa Tabarira ya Kwibanga njitikiria ngugeithie umuthi ari kiumia muthenya uria family ikoragwo igitungana kuonana guceranira na muthenya uyu tukaindikiriria kiumia tucire tukorwo tukiaria maundu maria matwigie mugikuyu aigire ate nyumba eciragwo tuko iri kwigera thaa 3 na tukunyihia hwae turi hamwe na ataarani aitu tukorwo tukiaria maundu maria matwigie ngihuguka mwena wakwa wa guoko kuorio ngona andu a magegania muno ataarani aitu na ngakiona Madam Gladys Chania gacoka ngona ndagitari Harrison Nganga Archbishop wa kanitha wa CFF Kenya oro hamwe na Pastor Jane Kimani ndagitari na mutaarani hihi Pastor Jane mugeni muno matu-ini maitu anakorwo ari thiini wa mutambo wa Kameme kayo ka muingi thengio muno na muthenya wa umuthi tugukorwo hamwe nawe mathaa ni mere makwaria ndeto cia micii na tugukorwo tukiaria uhoro wigie muthingi wa mucii Pastor Gladys gwendo geithia mwiroreri witu nigetha mugikoigire ati ngei ndeto ciumaga wi mwega ndageithia mwiroreri wothe wa Kameme TV wa inyo muthi muthenya wa kiumia haritwo ni Gladys Chania mutaarani wa maundu megi mikarire na maundu ma micii oho muroereri wa gitege atumia kaunti ya Kiambu hau atigatigo reke tugeithio ni Bishop karibu muno Bishop ni ndakugeithia mwiroreri niene ni njitagwo Bishop Harrison Nganga wa kanitha uria witagwo Christian Foundation Fellowship na ndakana muno ni gukorwo guku nigetha twari horo wa micii nigetha micii gie na hinya na ihote gwikindira wega niguo Pastor Jane nawe ndukigeithia mwiroreri ndageithia erori ritu muthenya wa umuthi yetwa Pastor Jane Kimani kana Dr. Jane Kimani Pastor Shelter of Love Church Grace one more na ni ndacokia ngatho ni gukorwo hamwe na ithuĩ Gatho cia mwanya muno ni gwitikarita na riria Kameme ni tondu turi na micii thiini wa ngoro citu na ngamenya ati Ngai niwe wambiriirie horo uyu ni tondu riciria ria mucii riambiriirie na Ngai na tutingikiriganwo ni gwicokia ngatho ni tondu maundu maria tuonaga maimanite na riciria ria Ngai gukorwo na micii ngoro-ini yake na muthenya wa umuthi ni tondu ari Tabarira itu ya mbere ya Kwibanga tukwenda tukorwo tukiara muthingi iguru ria maundu maria mabataranitie itugi cia mucii ni tondu ni gwibanga turebanga na hi tukorwo tukiyuria atiriri muthingi wa mucii uria murumu na murugamu ni uriku na hi ngwambiriria haha Madam Gladys mithingi iria mirugamu na ituge iria ikunyitirira micii nigetha tuhote gukorwo tugibanga ri tukiaria horo wa muthingi ri niki gigukorwo gibataranitie nigetha mucii urugame muthingi wa mucii uria murumu no nginya undu wa mbere twambe tumenye ati gutingionekana mucii hatari na muthuri na mutumia nigetha tuhote gukorwo na ciana thiini wa mucii ucio na koguo muthingi uria murumu no nginya wonekane na values iria muthuri na mutumia mekuiga thiini wa mucii wao makianjia kwamba kiondo kiao kia mucii koguo muthingi ni urabatarania undu ucio wi wa mbere andu makome na kuharirika kwega niguo riu Bishop ri tondu ni njui ukoretwo uri kuria kanitha andu ni makoretwo magikuria maundu mahihi niki kirabatarania haria muthingi-ini na no nyende Bishop gitucokeria kiuria kiu ri utucokie ninge na haria thutha ni tondu tukiri handu tumite riu uri ngienda kuga horo wa micii ri mbere ni ati ni gukoragwo thukuru cia gutwara ngari ni gukoragwo thukuru cia karani ni gukoragwo thukuru cia kuhunjia no thukuru cia micii gutiri ni mahau Bishop na gutwarithia mucii ni kuo kuritu gukira gutwarithia ngari koguo ni kuga ati mundu aingira mucii atwaraga ta mundu angiingira ngari ni atari murute akahurithia muthingi wa mbere wa mucii ni guthikiriria mataro na kurutwo na tucoke turirikane atiriri
tiga riu ni undu wa kiriu ri kiriu andu ni oge muno ongira mundu ambe ataro akihikania oragia tondu ni kiitari ya kuhikania ni kiitari gya kuhika tene ni kwari motaro ma hwaini anake mathiaga magaikario thi ni athuri magatarwo na mundu ndarekagwo orie muiritu atari mutare na muiritu tene akoragwo ari wa community akoragwo ari wa muingi no riu ndu muiritu wiki gukwira ikaga githuraina na wikiraga ndandora mukainuka riu tene ni kwari na uhoro wa utare ni wa hwaini to riu gutiriri no taraga anake haria mataragwo tene airitu ni maikaragio thi ni atumia makaheyukirira makerwo uria muthuri ekagwo uria guthiaga na riu ni makete muno nyonete hari muiritu urekire uhiki munene muno ainuka aracoka aratiga muthuri we orio atiga muthuri we niki araugire ati tuindukire ambiriria kunjira tutharie nie ndauga ndigitharia nie riu ni tondu riu kuonania hari gap nene muno ya na nio tukwenda tuihurie na athikiriria matuthikiririe wega niguo hi Pastor Jane kuringana na uria ndaigwa bishop agitariria na ijwe murarorerio handu hamwe hegie ni mukoretwo mugikorwo ni andu horo wegie kanitha na hi tugicoka na haria thutha muthingi ni uriku kana andu ni ki megubatara gwiciria na mbemwe ni kwamba kwimenya tondu mahitia maria manene marekika andu marahika kana makahikania mateyui tondu meciria mandu aingi marika mani makuitwo ni maundu matiganite mundu akerorera tu movie to Nigerian movies ukiona ru hana acio ukerora cia Alejandro wona muthuri kana tari Alejandro ga kuhikia guo no kihika nduyui na ndui wendete ki na ndramenya niki urathi kugira muci ucio tondu gikeria mundu emenya akamenya kiria agira kihiko-ini kiu ni agiaga na umiriru wa gwaka muci nake mundurume emenye atige kuya karuni niguo atware muiretu na haria makanywa kahwa mwende amenye ni ekunyenda oguo hana atia oguo hana ndika na itari na wairetu itumatige gwetha mbeca muthingi ni ukenda muthuri mwanake nake mwanake akenda muiretu nduguyama itari na ndigingi hau no muthingi wagiriria riu ri ndiraigwa ithuĩ tukiuga bishop ndaigwa waiga wega waiga atiriri andu thikũ ici matirenda gutarwo matire ona ti kwenda matarenda matire na andu akumatara Gladys tugwika atia nigetha andu aya nao magicokio na mucii mero niki andu tondu tene ndaiguaga atiriri mwakana kaire tukataragwo ni yocuwe kana niki kina thina utari wina na ni maraheana utari ucio gwicira gap yo Pastor Harrison araria uhoro wayo ri no ginya ithuĩ riu tura understand oguo taithe twikarite haha thi twanji o haria mundu ari gucokia rwi mukaro o mundu ahote gu play part haria ari we kanitha-ini de community-ini o mundu ageri uria angihota kuona ati rwi ni rwacoka mukaro reke twike civic ya kuigana mundu akihunjia ukahuthira Bible no ukathi mwena wa civic ati no ginya maundu maria mari ho mari magirire tutige kumarekia to ni mutureketie twakirieti gap na gap wona twakirieti ikaiyurio ni maundu maya magiri maratuika mare hadro na ma afro cinema wanyita koguo no ginya ithuĩ tura understand religion tuka understand maundu ma kinduire tuka understand maundu momuthi na tukahota kumamari hamwe tuhote kwendia ugi ucio kuri community niguo Pastor Jane tatwire atiriri mwanake ni aroka kuri we riu twi haria kuhana-ini nigetha mwanake uyu atuike ni akuingira kihiko-ini ri uramuhaririria atia personally twika counseling na counseling yo itikoragwo very intense toni tonda mwanake yo abe amenya atiriri niki arenda he muiretu uyu to kwi mwanake ukurora akaiga nie nyendete figeyo arora o figa enda figa tugakimuria ni uramenya hiya heo ciana ithatu ndakahana uguo muvangire ciana cigana inya ni ukomenya murici wa figa undu ka wenda uguo no ukamwenda ona hindi ria ukona nda ya kinya kanua
no gathie na mbere na kumwenda ungi nake gukwira ni nyendete uria kinyaga ngamuria hindi gagakua murigo mugongo gonyoke hanini ri agamunde gukinya ri no kamwenda ni twendaga mundu rume ambe amenye atiriri muiritu ndirega ni nyendete na ni ngurehe gwakwa ri ndinda kindu thiini wakwa gia kumwenda kwi wega kana kwi ugu aikare mwega kana agaruruke na ngaiga atiriri kihiko mundu ndagirwo ndi guthuka muthuri agirwo ndi kuga mwana kiigwe kuga mwiritu ucio kaiga atiriri ungumuiga ahana na henie makiria hagirwo ndi gukohe na values deep ithe twaragio horo wa kindu gitagwo values thiini wa mwana tuge aya ni maundu mariko hihi bishop ugituteithia atiriri anake hindi no turorania ithako-ini tondu thiko ici ngwisi atita tene njiguaga tene ungiarundire ungiinire mburi ene kuguru ni warihagwo no ukarihio wega bishop tatwire anake aya ri megubatara kuigua atia kana kwirwo atia nigetha tukigie na at least responsibility riu undu wa mbere uria twagirirwo ni kumenya ri ni ati mutumia athondekirwo ni Ngai na mwanake athondekirwo ni Ngai ungienda kumenya ngari ya Toyota horo wayo wega no uririe mundu uria wamiakire uria andu acia Japan mathondekete ati na megukwira riu nake mwanake athondeketwo ni Ngai na ningugweta maundu meri umwe wa Bible no umwe wa Gigikuyu wa Bible nguga atiriri ati thiini wa ibuku ria Ndari 30 riugaga atiriri ati muiritu wothe ni akoragwo na kiongo kia baba wao muiritu wothe akona kiongo gia ithe na mwanake angimwenda ri no nginya agerere process ya kwamba kuruta kiongo gia ithe ekire giake nigetha mutumia ucio amwathikire haya no ungikorwo uroire muiritu na guku bara wa muhanyukia atuika mutumia waku kiria gikaga ni ati tondu ni oka gwaku kana kiongo kia baba wao kogo nayo kongerera giaku agena cio kuciana mutumia ucio no ngienda gwathikire ndangitikira gugwathikira ho ndangihota gugwathikira tondu hari kiongo kira mwariria kia kuria umire na giki wongerera ona mutumia ucio no orire ikaikara nawe atigana nawe tondu wa stress haya reke turore Gikuyu hari munabii wa Gikuyu wetagwo Mugo wa Kibiru Mugo wa Kibiru akoragwo guku Ruiru na ni athiaga nginya kuria Mount Kenya ni ambataga nginya kuria Thika ya Rugongo na ugire thiku cia muico iria ciroka andu ni magakorwo andu aya nini ni magakorwo na mbugi matu ndirecia tunyamu tutu marekira matu no aminaga atiriri matikaiguaga na wa mariria no riu ri thina wa mucii ni utumaga mundu ende gwetha maiha na riu nikio turona ati mwanake akinya gwetha muiritu ni agiriro ni kumenya ti mugi ona agikorwo ni athomete nginya university tondu feelings citakwa tena mawigui maundu maria mundu aigua thiini wake matithomaga macio maikara ta mari ma wanu na ikiona kairitu ka university na kena degree nige kugia nda otakairitu ka primary na akauga ni ndiamenyire uria kwathire ukarigwo kai githomo gitaguteithirie ma feeling matithomaga makoro mari original uria mari koguo ri macio ri kiria meka ni gutarwo mataragwo nigetha ukamenya koguo guo ndiraigua no ngiriririe tondu riu mundu arona mundu akamwenda na kaingi riu ni ndi mundu rume ni njoy uria arume mekaga menda muiritu mundu aroraga handu hamwe thiini wa muiritu tari mundu rume no arore githuri ende kuhikia muiritu ucio riu no na hikia githuri agikinya mucii agakora kwina maguru na ndaramenda agakora kiongo kanua ndarakenda ai agakora maya mature maikarite riu hau niho hareaga problem ati mundu aingirire hu atoya ati ni akenda githuri ni inukia no ndanaririkana ati hari pati ingi nyingi cia mwiri tari kuri andu mahikanagia ni undu wa njuiri ni gucagiriria arume muno hari atumia na mundu rume no ahikie mundu ni undu wa njuiri na hari mutumia uthiaga akenja njuiri ukona aterete muthuri ona icio kesi tuciciraga hakuhi o mweri ni ndirakuri mutumia akwenjete njuiri ndirenda acoke kwao yamerari agacoka icio ni kesi ciciragwo nginya ni andu agima ti andu akigwa ati aria matathire cukuru kera mundu wendo athi ni mundu mugi bio mundu hetwo gitio society no njuiri ni akora yenyeje na riu bishop na niguo tugikirire mawigi mutweri na utiurite rutha riu ri no torio ngiuria atiriri Gikuyu-ini njuragia kiuria kimwe riria twina micemanio ya anake na iritu
Okay. Yana kaigana mangihikia muiritu mangimenya ni ekiraga mubuto ugakora ni nuthu ni aigana mangimuhikia ona ari na mubuto ni nuthu riu tugayukanĩtie ũguo tondu tutire na common ground haria turathi handu haria turathi ithuothe tukamenya na hwainĩ nikio muona nyamu ciĩtagwo social hall na riu ni ciathirire social hall ciathondeketwo nĩ ũndũ wa maũndũ macio andu a community ĩyo ithiũrũkĩirie social hall ri magathi hwainĩ anake makaririo ni andu agima makaririo horo wa rwendo rwambagĩrĩria atia tondu hari handu Bible hekuga ati kwenda mundu uria ũngĩ neta kũrwara koguo mundu ari kwĩra ni ndirenda jini ni wamenya riu ni mũrwaru riu ona kugeria kumuingĩria ndeto ndaranyi ona ngĩmaugaga wako ndikũikia jini muharĩrie mathiko riu ri ndũngĩhota kũingĩrĩra ni wega bishop reke nyambe menyithie mwĩroreri ati tabarĩra ĩno ĩrarekererio rĩera-inĩ gũgũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩ kuga atĩ ũngĩkorwo ũkĩenda kwaranĩria na ithuĩ na ũndũ wa ndũmĩrĩri nĩ ũkũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra namba ya 2112 ningĩ mwena wa Facebook ũnjarĩria kũhĩtũkĩra Kameme TV Kenya ona ningĩ page yakwa niĩ mwene fans Muthoni kana Muthoni wa Gacuri na nĩngũkorwo na namba ĩrĩa ũngĩenda gũtũhũrĩra gĩcicio-inĩ gĩaku tũgĩthiĩ na mbere Pastor Jane ri Bishop aiga atĩ thikũ ici kwĩna ma fakeness meho na wendo ndũbatara na kĩhiko ti kĩa ma feelings ti kĩa mawĩigwi marĩa tũreigua ndĩra gũkũria atĩrĩrĩ mwanake kana nĩrĩ ndĩrendwo kana rĩrĩa tũrendana rĩ nĩ kũrĩ maũndũ tũkoragwo tũgĩka matũteithagĩrĩria kũrũgamia mũciĩ kĩhiko kĩega reke njuge atĩrĩrĩ Bishop gwĩciria ndamũnyita rĩ ekuga feelings ici ciki citingĩrũgamia mũciĩ nĩguo kana tiguo tondũ mũciĩ wendo ũngĩaga feelings ona no ũgĩtuĩka wa kũboana nĩgũkiuga atĩ no ũrore ong'ania no mũtengerere no mwaka ũkorwo he kaũndũ karĩa gakũgucĩrĩirie he mũndũ ũcio na ũkĩgĩa na wendo wake na tondũ wagĩire wendo wake rĩ ũcio wendo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũtanahikania mũkari ũhoro ũrĩa ũngĩrĩmĩrwo na maita maingĩ mũno nĩ njugaga atĩrĩrĩ atĩ ona mũndũ ũcio mwanake ona mũirĩtu ũcio rĩ nĩ anjie gwĩciria ũrĩa angĩrĩmĩra kĩhiko gĩake ũrĩa angĩrĩmĩra wendo wake ũrĩa wendo ũcio ũngĩtuĩka wa gũkũra na njugaga atĩrĩrĩ ũngĩenda wendo ũkũre na kĩhiko gĩkũre rĩ anjia kũinvest he mũndũ ũrĩa ũngĩ wa muthuri ucio mũirĩtu kana ora mwanake ucio ri anjia kũroko na atĩrĩrĩ niĩ tũikania na ng'ania ri ingĩmũtua kĩ mũndũ wa vata ingĩmwambaragiete kuma hau arĩ koguo ĩno nĩ raw material ngai akũhega raw material wĩthondekere nĩ ta metha agakũhe kĩmũtĩ agakwĩra we conga kĩrĩa gĩkaima nĩ gĩaku nĩguo gĩathũka ndũkanaigohikire mũtumia mũru waigũrwo material nĩ wagigirwo nĩ gũconga koguo ũraiga atĩ mũndũ ahikia mũndũ akinya handũ ona atĩ tiwe aikare na thĩna wake nĩ aikare nake tondũ rĩrĩ nĩwe weyũrĩirie na nĩwe wamũgĩrire na makĩria hau ngongerea ngaiga atĩrĩrĩ ũngĩtuĩka we nĩ ũkũbatara kuongerera kĩndũ mũthenya woke ũkaiga mũthuri ũyũ nĩ ndĩrenda kuongerera kaũndũ kega mũtumia nake akaiga mũtumia wakwa nĩngĩenda kuongerera kanyamũ kega o erĩ kuonganĩrĩra kaũndũ kega wona hihi ndũĩ kwaria ũkamũhoera kwaria wega ũkamũrũnga akĩaria na wendo no mũhaka wathanage reke tuwe thimũ ihaya wa Mũyũ kuma mwena wa Thika gũkũ ndĩ gwa Kameme TV wa Mũyũ twarĩrie hello mũrĩega mũno Thika kwerwo atĩa gũtirĩ na ũru nĩ ndĩrakena mũno nĩ kũmwĩrorera nĩguo wa Mũyũ ngeithĩria Pastor Jane na mũhunjia ũcio ũngĩ na mũtumia ũcio ũngĩ nĩguo nĩ ndakena nĩ tondũ wanyu rĩu nyuma na kĩũria nĩ mũreka wega mũno nĩ ũndũ wa ndereti ĩyo nĩguo wa Mũyũ kĩũria gĩaku kĩ ũmũthĩ kana woni waku ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ thikũ ici sana rĩu ũhoro wa mĩciĩ nĩ ũrarehe thĩna mũno sana kũrĩ andũ aya anini ta ithuĩ ta rĩu niĩ ndarĩ na mũthuri na twatiganire na ndĩna twana twĩrĩ no mũthuri wakwa gũtirĩ ũndũ tũngĩaririe nake tũiguithanie akagĩte kwĩra aciari ake mwatiganire nĩ ũndũ wa gũkorwo ndarakũria arathiĩ kũria aciari atĩ twaria ũndũ nake rĩ gũtirĩ yani tũtikĩiguithania no ambire athiĩ ahoe advice kũrĩ aciari ake
Arafu wa moyo nituikarire uguo tukiguanaga nginya hindi handu brother yake akinyire akienda guka gukoma naniĩ. Okay, rĩrĩa ndethire mũthuri wakwa ũrĩa kũrathiĩ tondũ niĩ mũthuri wakwa ndigaga gĩcagi athiaga wĩra Naivasha agĩũka ngĩmwĩra anjĩrire atĩ kana ndĩrenda orage mũthuri orage brother yake. Okay, koguo mũrahĩngĩta koguo nĩ tũmire andũ aingĩ mũno nĩ maingĩrĩire kĩhiko-inĩ nginya aciari. Thengio mũno reke bishop agũcokeria kĩũria kĩu ũrĩ mĩtambo-inĩ. Bishop no akĩigua ũrĩa mũirĩtu ũcio arakorwo akĩgweta. Ngwĩciria rĩo ndeto-inĩ ĩrĩa ũkugaga. Ũguo rĩu aroria rĩ, aroria handũ ha atumia aingĩ. Matigĩtwo tondũ mũthingi wa ũhiki wao ndwagereire njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Harĩ maũndũ metagwo ma gũtaara mũndũ urenda guthi kuhikania. Na ũndũ wa mbere mĩtarĩre ya kawaida nĩ atĩrĩrĩ. Mũndũ nĩ agatiga nyina na ithe anyitana na mũtumia wake nigetha matuĩke mwĩrĩ ũmwe. Koguo ngĩrega gũtiga baba wanyu na mami wanyu mũtingĩtuĩka mwĩrĩ ũmwe mũrĩtuĩka mwĩrĩ wĩna ngamu njigũ. Mũngĩtiga no hĩndĩ o yothe. Koguo ũndũ wa mbere ona ũcio nĩ aramenya ona atatũrĩtie. Nĩ aramenya gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire tũtigane. Mũndũ wa gatatũ nĩ aingĩrire kĩhiko-inĩ. Na hingo ciothe andũ erĩ mendanĩte mangĩingĩria mũndũ wa gatatũ. Kana nĩ mũrata, kana nĩ mũndũ twathomaga nake, kana nĩ baba, kana nĩ mami, kana nĩ tata ũrĩa wathomithirie. Hatiri ũhiki nĩ wathira. Na rĩu ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ rĩ, ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ atĩ mũndũrũme ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũ-defend mũtumia wake harĩ brother ciake. Tondũ hingo ciothe mũtumia angĩaga kũgitĩrwo harĩ andũ a mũthuri nĩ mamwĩkaga ũrĩa tugaga na gĩthũngũ kũmũ-manipulate. Magoka makauga nĩ ndugĩrwo irio nĩ njĩkĩre rĩu akahana ta mũtumia ũcio ahikirio nĩ andũ othe mũciĩ na ahikĩtio nĩ mũndũ ũmwe. Na nĩkĩo nĩwona mataro ma mũthingi hatirĩ. Mataro marĩa mataranagwo mũthingi-inĩ rĩ, andũ aingĩ marona mũtumia makoya makainũkia. Akona mũthuri mwega makainũka. Makariganĩrwo mathi na kũrĩa mbere rĩ, ikinya rĩrĩ marũgire rĩa mũthingi rĩkamacokio haha. Nĩ ta gwaka nyũmba ya ngoroba 10 na ndwenjire mũthingi. Mũthenya ũmwe no mũkamomora tondũ hatirĩ kĩndũ harĩa. Rĩu naguo ũhiki wendaga kwamba gwĩkĩrwo mũthingi na mũthingi nĩ kĩrĩra, kũria, kũmenya ũrĩa gũthiaga, ũcoke rĩu ũrehe mũtumia. Na tondũ nĩ mwekĩra mũthingi. Na rĩu wa Chania witũ rĩ, mwanake ũyũ mũndũ ũcio wahũra thimũ wa mũyũ kuma Thĩka rĩ, aratwĩra aciari nĩ maingĩrĩra kĩhiko gĩkĩ. Na no niĩ no nyende tũgĩbanga mũthenya wa ũmũthĩ. Hihi aciari makĩrwo mũbira wao megũthakĩra mwena ũrĩkũ tondũ mũirĩtu ũcio ndaigua tena kaũndũ akuĩte aciari. Gwĩciria ona tũkĩaragia ũhoro wa kĩhiko na tũkiuga atĩ kĩhiko nĩ kĩa mũtumia na mũthuri, ona aciari the in-laws nĩ magĩrĩirwo nĩ gũka ho thĩinĩ wa pre-counseling ya kĩhiko nĩgetha ũmenye mwanake waku rĩu nĩ uma gũtuĩka mwana waku na agĩa mũtumia nake mũirĩtu waku nĩ uma gũtuĩka mwariguo na agĩa mũthuri na atuĩka mũtumia wa mũndũ. Tondũ mũirĩtu ũcio nĩ agire kĩndũ gĩtagwo security. Tondũ ndagire protection ya mũthuri nĩ security agire. Tondũ angĩkorwo nĩ aciari nĩ mamũingĩrĩire, angĩkorwo nĩ brothers nĩ mamũingĩrĩire na mathiĩ to other extent. Aciari magwo nĩ gwĩka atĩa rĩu handũ ta tondũ nĩ magwo nĩ kwehera biũ makiuga ciana ici rekwo cikĩgariũre. Ndikuga nĩ magwo nĩ kwehera biũ, no na kahinda ta kau gakinya mũciari mũũgĩ kana wĩna wisdom agĩrĩirwo nĩ kũmeta marĩ erĩ amaikarie thĩ amarĩrie. Na wona kwarema nĩ tũrĩ the best twĩta best maid kana best grooms nao mamarĩrie. No thikũ ici tũrona nginya arĩa marahikania mararũgamĩrĩrwo mohiki mao nginya nĩ mũndũ ũtahikanĩtie kana nginya nĩ mũndũ na mĩaka yake tĩmĩkinyanĩru kana na mĩtugo yake tĩmĩkinyanĩru. Na nĩkĩo twĩna atungati, nĩkĩo twĩna counselors nĩgetha tũkahota gũthiĩ gũseek ũteithio kuma kũrĩ andũ arĩa mena ũkinyanĩru thĩinĩ wa kĩhiko. Na nĩkĩo ndagĩtarĩ Jane ngũkũria atĩrĩrĩ, okay, Wilson kuma Kandara raini-inĩ twambe tũkĩmuoye nĩgetha okay, reke tũkĩ. Hello Wilson. Nĩ kwega. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV aranĩria na ithuĩ. Nĩ ndĩramũigua wega mũno. Nĩguo Wilson. Nĩ ndĩrakenio nĩ inyuĩ mũno. Ngatho nyingĩ. Rĩu harĩ maũndũ meho mũtarĩ mũratwarĩria na njĩra yagĩrĩire. Ũguo mũthiĩte na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire
na he andu mocokia thutha hanini tondu ta ukoringana na hau mutumia o acenjwo na ciana igiri ri ukaginya fadhi abe okay, ucio ni Wilson. Reke tugicoke hau Pastor Jane. Hihi ni ukuhutia kiuria-ini kiria ndeciria mundu ucio ndanaigua ta twatariria wega. Haha ni ateo. Ndi kana roria kana ni ateo. Kana ni matigana. Tatariria na utari waku kurigana na waiguire kiuria kiria nigetha tugitigire mwiroreri witu ni akiiganira tugicoke tugithii na mbere. Na mbe mwigiuga atire muritu urakae gwikua na mahitia. Tondu kungikorwo mahitia kuna makinyite handu gi family ati ona brother ya muthurio akaigua ni angikoma nake na gutire na wa kumuriria njirege kire separation no yagirige tondu guku ni kundu angigerwo ngero thina uria ukaga ni ati andu megutigana ti ahuthu ni ahuthu tukiaria ndo ti ahuthu ngikono otigitwo kana gatigana tondu guo gutithiraga na ihenya kironda kiu gitithiraga na ihenya na ningira muiritu ri ni wega ohere kinya parents in law aria tondu atura makuite ta murigo gutire hindi agakinya ikinya riki ohere brother ucio enda na kumure tondu atura mukuite ri ndagakinya ikinya riki muthuri ucio wa mwana agire mahinda make ri onake ni amuohere na amurekie tondu agakumurekia egutura naguo na mundu ne aninaga guo miaka 10-15 ukona mundu ndakinyire kinya ringi mbere njuge ciana ici no cione guteithio tondu acclaim uteithio wa ciana kuma gwi office cia relevant cia ciana na makiria yo guo ri muno ni make sure ati ngoro yake na ya ciana ni ahona noho wa kumarekia na kumohera. Bishop tugikindira ituge ici kurugamia kihiko na muthingi ri ukwenda kugweta hi maundu maigana niki giki tondu ni muthingi ri utwara ituge iria ci kwambatia kihiko na iguru. Leu uhoro uri ukoragwo wi muthingi ni wa mundu urenda kuhikania na mundu urenda kuhikania getha hate gukorwo na mucii mwega. Uhiki wambagiririo haria mundu enda mundu. Mundu enda mundu ri ni hari andu endaga amenye kana ugweka ni kwagiriire tondu mundu no ende mundu na ngoro no kihakiri ukona horo cio ndwagiriire tole burona tuiritu tunini turenda athuri akuru no na riu ngoro ni irenda no kihakiri ukona undu uyu nduri ho nduroka wega ti undu muthaka ndurathakara kana mundu akenda muthuri wene no kaigwa ikwira ni ndiramuona ni ndioni ata ndiraigua na wendo cio ni wa no na kihakiri ti mwega okay kingoro ni mwega arakienda biu no kihakiri ri kai ari kindu riu muthingi uri wambagiriria riri mundu uyu ndenda ri ni kwagiriire ni kwagiriire mwena wa andu ni kwagiriire mwena wa andu aitu nao mundu atano ikinya ringi amba kumenya kana ni wega ogweka Leo to hata guthia ngokore mukiuraniriria baba wanyu umiteko mukiuraniriria mukore andu ri ni amwe my cousins andu ni amwe riku ni kuga we safe ni ugutigira mbere tari kuri andu mamenyaga ni amwe mena kana kamwe riu kumeka ni gwikate acio riu ni magire kana riu mara haiya kogo tata ni wanyu riu karibu ati mukumeka atia mundu endaga ukamenya otene mundu uyu ndenda ri ni witu riu yo niyo yitagwo mithingi ya mbere tondu tene ni kuoranagirio bishop na tugutinia ndia utine no kwenda ukindira tene ni kuoranagirio njiguaga ati ungiendire muiritu wakuna na niguo kiigua bishop tondu ndirakimenya matuko macio niguo gwathiaga no nginya kwambe gwethwo tondu wendo wa kwenda mundu umuhikie ri na wendo wa kwenda mundu wa thakame yanyu ri citihananaga no urigwo ni iriku koguo riu no ukorwo mundu uyu wonana nake ni wanyu thakame cia ruganirira wauga ni uguo nie ne ndona rufaru na hati rufaru wona ni mundu wanyu wona riu koguo nikio kwendagwo mbere utane commit guo maundu maingi hau undu wa keri muthingi wa keri ni mundu ndakaingirie indo ciake uhoro-ini ucio utambite kwa approve ni andu aria necessary to kuri muiritu umenyaga mundu ni uyu akambiriria kuria taki ginya to irio ginya ginya irio rakigurirwo ciake ithe ndurariaga ona tene mutanona mundu endaga ndakambe kuri indo ciene tondu mundu rumeri angiona we sheep ni kina githu angiona mundu ni angiona we raithi noguo we one we mundu muhuthu noguo ari gute na ihenya
ko mundu mutumia ne enda gwatiriri onie mundu na ti muritu ukerumia ono kora agakwaga akwire ni gwethete no ti ukiuri ugo ni uroria mundu riu unginyenda namba nino neno ngijaga no uke umoja ugore mundu ni enda kwihitha ahitagwo hanini hinya wone mundu ye serious no guko kurituhete muno we wa Chania wito angikorwo thiku ici wa turatura mwanake hihi ruciaro ruru ni ona taru kuhota horo uyu gucokero hara ngugwetete me kuhota ni tondu wa gutaithiririo ni andu aya twikuo mena wendi wa gucenjia community tondu twina thina muingi muno thiini wa ihiko andu marahikania thutha wa mieri minini magatigana angiona muthenya nyuma handu kanitha-ini mutungatirie kuaga ati marahikanirie mutumia athie mucii ucio he kiundu aronire kiria tarario ikabere kau araiga hati ho gwenda arainuka thiini wa undu tocio ono yo watigwo atekwirigiririre gutigwo no atuike depressed wona atuika depressed guti undu atangika mathina mangi ma social issues magoka we Pastor Jedi urona ni urakiona uria thiko ici kukiri na maundu maingiri ni atia mawo uhoro ucio na ndaigwa Bishop point yo ri njega muno makiria na no wega andu marutike na njira yo hihi tondu gwiciria kiria mundu aheagwo ni mundu ningi mutua ngombo Pastor Jeni uhoro yo ikiuga atiriri ni kuona andu hothe hena wendo na wendo ucio ni murumu na wendo ucio wina uma ni agakinya handu ni hekuheo ni hegucenjanio ta tuheo eko ni birthday yaku mwanake ne kwenda kuguria kiheo na angikwa birthday yake ni ukumuguria kaheo batikwendio ligithathi reke nguguthio ndumwe mahitia mareke kari mwanake akona muiretu akamura ne mendana akamurihira university fees yothe tondu icio ni maundu magitukorete office maita maije muno na counseling akwa mbeca ciake ciothe ona nyina ndakamogurire itangi ria mai aturaga ruwi mbeca agathomithia muiretu uriku toni amwira ni ngwendete na I love you babe ego gwa kaigwa the ni aroga ni akirugama agathie agakimuthomithia na kiria giothe nakio muiretu arekia guthoma ri akahurio ni ungi wanyita uci hau niho Bishop araki hau niho Bishop ruwa ari ati he muhuthirire wa mbeca utangihuthira na mundu uyu atambete gugwitikira na gatuika ni waku ni mutumia waku kana muthuri waku tondu na atumia no mareka uguo makona mwanake makona ni ndenda mwanake akaheo kinya ngari ndagikia ria kuumiria akomiria na mbeca ciaku ciothe ugatigwo gitando ni ona ndirenda Bishop athie na mbere hau o hau ugukinyete hati uria mabatie gukorwo magiikara riu ri bera ni mithingi tondu muthe turari uhoro wa mithingi no uyu uhoro wa uyu ni muraihu muno tungitua kwaria wothe no turarire mithingi uria ungi ndauga ni muthingi wa gwaciari tugaga atiriri muiretu ona wakorwo ni auga ndakambe gwika kaundu kangigiria acoke na thutha ambe athio ni mundu kuria umite ungithio kinye muci ukore mwanake uyu matiguanaga na mami wao riu next niwe matikaiguana nawe tondu ena problem na females kuguo nayo boka ndugetue we mugi kuri mami wao ungithie muci ukore mwanake uyu ni aria metagwo a mami mom's boy ni mom's boy riu niho mundu amenyaga ati mundu twahikania no ku exchange handu ha mam riu nenie kogo riu ni kuga woka ni ukamuruta iratu ni ukamuthambia ni ukamuthondekera tundu twake in short niwe watiki hau mamwari ni kogo nikio mundu endaga mucii ni getho thome wone ka ni ukuhota kana ndukuho gukira uke town wambiririe kuga mundu aranjirire ndimuthambie niene ndari na kihiko mundu aranjirire ndimurugire cawa cio tukutha mugwanja nie ndingithi na mbere nake ringi na nuwe mundu rume ungimuonia kumuthambia riu ni uguo ndangico ona ni ngionio guthambia ndingithamba ringi no ngigithura uguo riu ri kogo nikio mundu endaga guthi mucii ni getha wone atiriri andu aya ni amarakara andu aya ri maikarite atia mucii ni mendanite maugaga ati uhoro wake
riu nigetha umenye atiriri aikaraga atia na aciari yake nigetha umenye wa muoya uria mugwikara nake tondu uria nie njikaraga na aciari yakwa mutumia akwa no gugwikara nake mundu atukagia tondu acio nio mandutire relationship koguo ndugecirie ndina ingi beta iyo nio wako twarutirwo ya kurwa twathi mucii twambe tunegenanie ta ndagika 30 riu no wakimenya no uguka mucii gwaku turiamba kunegenania tugoka no nake mwana kiri ni akiru ni guthi kwa muiretu nigetha arore muiretu kwanja ni wakaigana tondu angikorwo muiretu ni wa first born na umuhikie first born ndungi mu control nyomba uria kwenda tondu ni amenyire control tondu aciarirwo mbere koguo ni amenyire kuruta wira ni amenyire gutigirwo shafi cia mucii ni amenyire kwihokerwo mucii wira kitchen ki riu nae no wamuhikia urenda guthi na mashafi ma kitchen urenda gutara indo iria muragurire urenda athi supermarket ya kurehere rithiti mutingeiguana no mugutigana tondu uyu mucii uria aumite ni munene gukira kauganyu na ena shafi cia ndiro ciothe cukari wothe niwe warutaga mbeca kwanja haria cigagwo ena shafi riahika wa mwira riu Tabarira indo ni cigana nyama yoka wa mwira atire tatinangia nyama yo 1 2 3 4 5 haya neto piece 20 ruga twahia itirira haha kamwega eku riu no winukire no mwire tucio no ainukire to ni first born o kwihokerwo maundu nawe goka wa mutiriti ta last born tondu last born nake ndoe kweheria ngirathi ici haha twarikia kunyua tondu ni hari na andu akweheria riria ari munini atindaga kuitwo ni andu othe ni kunani akorire baba wa wanogete kuhurana mami wa wanogete kuhurana riu koguo niyo love ya touch first born ndo love ya touch ora mundu angihikia first born wathi kumuhimbiria ni ukuona ndarenda tondu ni ararigwo ni kiki murenda no riu last born ni mugima muno ndarenda maundu mama riu niho turoraga detail ukona hari ndukuga ro ukona last born atiri last born no ende kwiita no first born ndangĩitwo no ngĩmũtindĩka ni mũmũcio nĩ maũndũ tutaonana tukinyani kule tukinyani kuguo ri nikio mundu endaga guthi kwa muiretu arore no nake ukimwana kĩngĩkorwo nikio first born niguo umenye gutiri undu ukauga mucii ucio kibangagira mundu nginya rucio ni turathie na ikuru ukamwira riu nduranjirite akwira ndikwenda maundu maingi mandiko maugite ni kiongo kia nyumba iyo nyumba riu ni ambiriria kuinaina to mutumia tuo nothing na atumia magituo tu thiini wa nyumba mambagiriria kwibanga uria mekwehera Pastor Jane twiri uhoro uyu wa riu hindi ndetwe no rambio na atia tondu igua bishop arehe uhoro we uhoro uyu rawona atia ndetwe ngiuga ndaigua maoni ma bishop na he undu ngiuga niguo first born ugatuthikiria na kogo ni mwihoko thosena ngihika mundu atuika mutumia kuringana na uria onete nyina agituika mutumia na nimo uguo waiga nima uhoro wa sense of responsibility uhoro wa kwihokeka no uhoro wa gutuika ati wi mundu ina maono hau kavere no ingiuga atiriri mundu wothe ureretwo ni mutumia onete oe kwinyihia niki mutumia oe otungata kwa muthuri wake niki acio nio makoma ria ciaritwa mbere arimu itwa mbere akihiko muthuri niwe mwarimu wa mbere kwiria na kiake gutuika muthuri ni kuga ati ougo bishop gekugete wathi ukore ni haro ugo githe togu agikurire no gikorwo ona we wa mbere kana wa gatagati kana wa muisho no indi ni wonaga thoguo ni ari wendo wa maitoguo na ni ari giteo kia maitoguo kiu nikio mundu akuraga nakio tondu maita maingi mundu akuraga kuringana na uria arona na mundu twiciana twirago na psychology ati twirutaga kuringana na uria tukovagia kuringana na uria tuonaga koguo ingiuga atiriri ni gukona itonio cia last born ukana mwana ni wa muisho ni gitonio no ni gukire ona acio a muisho kuna niguo uguo waiga wendo wa touch muno kwago na ciana cia muisho no ukona ati ni kuri ona mundu wa muisho ungikohi ona ndagi na wigata wa first born kana hi kuringana na uria nyina amuonirie tondu ithue turi aciari ni twagirwo kugutera wa mbere wa kuhanda mithingi na mithingi tutiakanua ciana ici ni njugi
mithingi to ni uria monaga ni marogaga hindi ria kwagia na ngahiha muciiri waragiria muthuri waku atia no cio niguo niwe thoguo tondu guo amwariria niguo gonire tu aku atiriri muthuri waku akwariria ri mucokerie uguo nikio tugaga ona hangikagia ngahia thi bedroom mwaririe ku wewe muthuri hindi ria mbeca cingiha kibeti-ini ri waragiria mutumia waku atia tondu nacio ciana ciaku ni uramonia atiriri ngai akwahe kaundu ga kuhingura mirango ri mutumia waku aragirio ta kindu gitari na bata ukaje rugo kiona aria angi maragiciarwo ingiuga acio nio arimo itu wa mbere na nima no korwo first born no korwo last born no ithomo rio guthomithio ni aciari na ithomo ria we ugwitikira guthoma tondu ekuri ingi micii yao matahotire kurugama no makagia na ugi wa kwiyenda na kwiruta uria mangirugama na mundu amenya uria angirugama otoguo bishop aiga mwanake athie amenya mucii u ni mwana wa kaigana na ukamenya nake areretwo tondu athi ni ugwikia ritho ukona magacokaniria atia magaria atia aranyihiria nyina atia aranyihiria ithe atia ukamenya kana ni mundu mwiru wa kuhika kana kinyiriire reke tuoe kiuria kihaha kana mundu wi haha uraiga ati andikite na githweri akaiga mimi tunapendana na huyu mwanaume lakini kuna shida alikuwa ameoa kitambo na wakakuwa na mtoto but kukaka huyo bibi akageuka akawa lesbian akamfukuza baadaye mama yake akasema arudi sababu ya mtoto sasa okay kiuria gake gikiri kiraihu muno no ngwiciria no mathina maria makigite thiini wa kiria ungewitagwo ngashku mothero araiga I have an issue with my parents they rejected my wife reke njuge atiriri hau Muthoni ugo atungatiri mauga no horo wa ma but issues iria cieho kuri andu aitu aria marahikania matwaraga mutumia kana matwaraga anake mucii kahinda kariku at what stage ya wendo wao aingi anake aitu matwaraga airetu aria marenda kuhikania marikiti kwenda na makenda na riu mamire uyu nwenda kurehere nwendera twikio hiki nake stage ya mwisho ati mami wao agiona ndagiriire ni tondu wa haha na haha kana andu wao kana na counselor kana na mutungatiri agiona ndagiriire ucio mwanake no weitire niguo tondu preliminaries icio na cia guthi uguo bishop marouga ati mundu athi mucii amenye no matiekire ni ndaika ya mwisho marike ikara umoja na dadora ura bishop warouga niro anyita mundu guko ni turenda kuhikania tigakonie muciari naye wa mutwara kuri muciari agakora guku gwakwa ni ndiarete andu akwa mema kuigira maguru iguru niguo ndiarete airetu akwa mema miniskirt ndiarete no riu muciari acoka gugita kando gukwira kai hando haha ndona to gutofora ukarigo nguruto nginako tutuire miaketa ni magirwo ni kuitafia haha wa Chania witu atiriri ni onire muiretu na ni mwendanire no na nginya ni tena nda ya to indo ithiko icio na ringi ni kurakigenyirwo tutu twakiria ndioria atiriri muciari ni agirirwo ni kuga na nikio riu twi haha muthenya ta wa umuthi gukindira itugi niguo ni tondu airetu nanake aitu mamenye ati waigwa torenda mundu anjia kwenda kumenya maundu maria ndukahanyuke maundu maria mangiguthondekera mucii ai relationship ira urathondeka ni ya kwenda na mucii aja kwenda kumenya o tene soso wanyu amenye guka wanyu amenye o tene amwe ta ithu miaka itu ri tukiendana ri ni twamenyekaga ugatene no tondu modern society ni gucenjetie ri mwitauni na ceri me kuria ri thi ugacere na muiretu wanyu aikorwo kwina uhiki kwanyu mucii kwina gatega kionekane tondu ura tocio warwaka kana ni wothiru ri o nduta wa lesbian na jeni haha ni my fellow psychologist kaune kaundu kangimenyekana tene muno kurigana na mitugo ura mundu arabihe andu makiambe mamenyane niguo ndirakigua tukiuga na tukwamba kunyitirira o hau twambe tuikirie hanini mwambe mugikunda tumae na ngatho cia mwanya muno angikwo ni ndi ureturanira na ithu ino ni tabarira ya kwibanga na ni ndirona andumiriri iria ciothe unyandikiire kwitukira namba 21182 na tugicoka thiini wa itereka ringi nigukorwo ngicitamburukia nigetha atarania itu na ataramu
Waislamu makorwo magicicugurikira na tukorwo tugitwarana hamwe no gwa kahinda gaka twambe tuikirie tugicokereria tuthi na mbere na ndereti.